Nindakugeithia muno mwiroriri wa mitambo ya nikio kiigaga. Hamarito makwa njitagwo Daniel Kamburi na Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega. Mitambo ni nikio kiigaga o ta mutugo witu kana o ta kawaida tugathagiriria Ngai. Tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma andu na ndakoragwo ahana mundu wa thi. Nituririkanagia kaingi ma ati gukomana gukira to muhaka ukire kiugikorwo gikiama kia Ngai ati mariko make mauga no kumenyagirira nginya hindi iria urona kahinda ga kumeria mata akumenyagirira ati nginya ndungihingwo ni higa kuguru aici kwi mundu uraikia thari nigetha atuikane nigetha andu ao moge ciugo iria ciugagwo ni Ngai waheane niwe wacokera ninguraga kaingi ma ni kuri mundu rahurirwo thimu thaici akorio kana hau uri no twarie agakiuga no twarie agakirwo riu ri mami ni ahuruka na we nduri handu we wi muhore ngoro na mwiri na meciria kuri andu mekorokoro mokiraga rucini mundu gakore korokoro ti mwaka umwe kana miaka iri no we nduri handu we wi muhore we no gima wa mwiri nikio twamba kugathiriria Ngai atumaga kure atumaga kware atumaga kuhutwa atumaga kuhunwo atumaga kugie buthi na atumaga kugie na ngaragu anu atumaga guturwo muoyo anu atumaga gukuo uguo tugakiuga Ngai witu arogocwo na arotura tene na tene na tukauga guku thi kwaraga riwa ona ku iguru matu-ini tene na tene ona mindi na mindi gutiri Ngai ungi na gutikagea tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki ati Ngai cingi ciothe ona cinginyitana moko cikiritwo ni toho Ngai witu nowe ucio tumite tukorwo twi haha uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga ugatushare ugaturaikira ugatusubscribe-ira Ngai witu akurathime muno na akuhingirie uguo witarite na ta o mutugo kana o ta o muthenya nigurehagira arata akwa aria tumite nao kundu kunene muno aria tuwaine nao muno aheani akirira aheani uhoro uria mwega wa Mwathani Jesu ni kuri andu mokaga gutuhe mataro ma micii na tugakena ni kuri mundu ukaga haha tu ni undu wa thina wa mwiri kana ni undu wa mbiro iria gikorwo mugitiri hinya kana ikamuremera agoka haha tukaraniria o mundu na mundu uria ungi maundu-ini maria mothe makorwo magituhinyiriria uguo niguo maandiko ma Ngai maugaga ati nigetha tuhingie watho uria Ngai akoragwo athanite na muthenya wa umuthi ndacerwo ni muthuri murata wakwa ni mutungatiri ni muheani uhoro uria mwega ngwenda kugeithie wona akugeithia atwire maritwa make atwira maritwa make tumumenye hanini twarikia kumumenya hau hangine ni gukurura tugwika mutungatiri Mwathani agocwo wathakara muno uthengio muno ya guthondeka hani getha andu amamenye twindu yes ngwenda ugeithie andu aya yes turerorerwo thi ngima wow umageithie kwina athuri kwina atumia kwina anake kwina ciana na andu aria tuheaga uhoro haha ni ukoraga ringi we woka niwe mayukia kana we niwe menda uguo ngwenda umageithie wona warikia kumageithia ri ni nigukuonia hau hangi ura tugwika wow na mukino ukana uhoro hallelujah na wathakara muno uthengio muno Kamburi yes wow Mwathani agocwo amen mwirori wito haria othe atwirorera nikio kiigaga yes ni ndakena muno ni guka guku ni rita riakwa ria mbere no korwo twindu gugu othe ndoka guku na Ngai ni ateithia ihinda ria Ngai no rio riega marito makwa njitagwo Apostle Dr. Muriithi William andu aingi manjui Apostolos ni ndathomithagia muno ni thomithagia thukuru cia college no guthomithia Greek muno ritwa Apostolos ri ni rio Hebrew name ya apostle rimaniciate the sent one ni uria mutume kana uri okuite orako ya Ngai ni okuite kirikaniro kia Ngai kana message ya Ngai etagwo Apostolos ni andu aingi ni ndu wa gukorwo ngithomithio guo ri manjuita Apostolos hujagia na makanitha ma Dominion City na headquarter itu hare ya Zimmerman wakinya hare uthiite na njira ya Kamiti Road kana uthiite na TRI moikuruka hau kia andu etagwo Zima ona ungiuria mundu wa nduthi kanitha wa Pastor Muriithi wiku ona murevi ni ona uria mutwara uri hau akuina bara na ndi muhonoku
Amen. Na ndimubatithie na ngaihũrio na roho. Amen. Na ndi muthuri wa mutumia omwe wa muthemba wa mutumia ni wega kugaga uguo. Niguo. Twaikoro kihikitie na maundu ni maingi bũrũri. Maundu ni macenjetie. Ndakena muno kambuni ni guka guku. Na ngwiciria ni tugutwarana. Na ka rugendo twambia kega na ni thengio muno ni undu wa kuhekanya ni undu wa station yakwa ino uri ukoragwo wi busy wina maundu maingi. So I don't take it for granted. Ndĩracokia ngatho. Amen. Amen. Uhoro ucio ni mwega muno. Na nigucio tuguthomithania nginya kĩngiriki ugu. Niguo. Turiukaga kwenda kumenya Biblia. Nituguthoma. Turiukaga haha na bairo na karatathi. Niguo. Nigetha mundu tondu ni ona ndirakiui. Ithiria kimenya. No amenya. Ona tugiturite nawe ithiria kimenya umuthi. That is it. Etagwo mutungatiri muriithi ni murata wakwa muno ni muheani wa uhoro uria mwega wa Mwathani Jesu na ninguraga kaingi muno. Ukiona ndakurehera mundu guku mitambo-ini yandikio kiigaga. Ni nyambaga gutuiria wega ngamenya niki ndamurehera. Tondu otoguo mutungatiri auga maundu ni mathukite muno. Na ongerora muno ahunjia na aheani uhoro uria mwega ni tukoretwo tukihurwo muno kihuthira language iyo kana no tugithukitie ritwa no ti andu othe makoragwo mari oru Ngai ndeninagiria na nikio ringi wonaga ni twambaga gwika research kidogo tondu andu aitu no makoragwo manyoteirie uhoro mutungatiri riu hindi ria uronire ndagwetha muno na hinya ndigwa ngienda uke muno ikarire haha nigetha uhoro ucio uheanaga kuria nyumba-ini ya Ngai uke tuheane haha niguo na nikora tumenye mutungatiri kidogo tumenya atiriri kihumo kia murithi ri niku murithi aciarirwo ku. Yes ni njarirwo kundu gwitagwo Kandara o ha Kandara Murang'a itura ritagwo Gakui kundu gwitagwo Gakui gatura getagwo Matiraini Gakui Kandara Matiraini Gakui Kandara yes uguo no wega muno riu ni njareirwo Gakui gathomera primary Gakui ngagimarira Gakui gathomera secondary wa Gakui ngahikania ahindikanitie Gakui ukoma Gakui riu ngaima Gakui nigetha riu thio hikanie nigetha thie hikanie yes karuta mutumia itura ringi thoni akimurehire Gakui ngioka gugiikara Nairobi ona mundu mugikara na andu ake mundu ugerera thiko ici ndungitiga mutumia gicagi mutumia na waku tu wa gicagi niguo ikara na mundu waku mundu ikara na indo ciake kwa hiuhire ni gwathukire kwanyitanire ni kwanyitanire so ndareirwo Gakui ngicoka ndakirikia thukuru ndutite mawira maingi ndanakorwo ngiruta wira wa insurance ngiuma hau ngithii wira wa thigari ukinogia ngiuma hau ngithii kuruta wira na thirikari ngiciana kuunja ngiuma hau ngicoka ngigua mwito ngioka wira-ini wa Ngai no amuro ucio koragwo wa amuro wa Ngai na ngaigua cia Ngai ni haragiria mundu tondu nginya ndi kanini ri mwito wario thiini wakwa mami aigaga atiriri ndetikagia ni guciarwo condition ile ari ri mami wona agia aikarire ICU mieri iri. What do you mean? Riu ona maigite atiri mahonokie muciari mwanake atia mwana athie no Ngai agiteithia mutumia na mwana ne mahonokire tondu kwari na wira wari ukiorute tondu kwari na wira ndari ndute ni ndathie thukuru ri ndambire gwitwo pastor ndikana kanini muno ni class 3 netagwo pastor ndahunjagia andu aciari akwa mari akathoreki ri ni ndambirie kwamukirithia de class 7 ndio gatoreki athiaga ngatumwo kundu gwitagwo rucu ngatumwo kwa mayuthi ngithie ngurire kanitha uguo ngicoka ngigua mwito no waneneha na ngiona mwito wakwa ti wa batha tondu ndina mwito no ni ndiraigua no hikanie na kaundu riu nigo ngieherire kathoreki ngikihonoka ngikibatithio ngikihurio na roho ngigicoka ngioka ngiambia gukihunjia na data gerero kwa protesters in fact that was CCI gerero CCI gicoka afterwards nigo ndakirathimiro ni my spiritual father etagwo Reverend Kefas ngihingura ministry ito ya Dominion City irira makanitha maingi guku I know
Uhoro ucio ni mwega muno. Niguo. Gitumi kia nyende twari uguo ni getha andu agakui ona makuona ni mariugaga uria ni mwana witu. Ni siguo. Ko njoe kaina ta kindu kingi. Hunjitie ku muno ni ndambire kuhunjia na gwitu. Ti ugo mugaga ate mwana bida iguaga kwao. We ni waigua. Ti mwana biyo wothe. Umanya atiriri Jesu aregi maundu maria mekikire kwi Jesu ri matiagirwo gwika kuri ithue. Jesu atwikire mwehia nigetha tutwike athingu. Atwikire muthini nigetha tutongage. Jesu aregirwo kwao nigetha twitikirikage gwitu. By the way Jesu ari singo nigetha tuhikanagie. Na we na mbugu. Ndio yugo. Koguo ri ndukaigagete ona Jesu ni aregirwo kwao ndwagirwo kurugamia. That is out of the scripture. Aregirwo nigetha twitikirikage. Koguo ngiregeka kwanyu umenye hena gathina. Hena mithingi uragirwo kuomora. Tondu Jesu aregirwo nigetha tuomorere muthingi wa kuregagwo. In fact okorwo hekondo Jesu ikarire muno ri ni kundu gwitagwo Bethany. Yes. 70% ya muturire wa Jesu ri aikarire Bethany. Ritwa Bethany wona ria tauro tugire tuguthoma ginya kiti. Ritwa Bethany wona ria tauro ri riugite nyumba ya thina. Na kisi no manya Bethany niko kwari kwa Lazaro. Yes. Lazaro le waku wari muthini uri Lazaro le wakuire agicoka kiriukio tiga ucio ungi tiga uri ungi Lazaro le aimete Bethany ari mwaru wa nyina na Maritha na Mary no na kwa na thina nginya andu ni marakua no gwiciria Jesu athi aikara Bethany ri umenye Maritha uyu ri ndukariganirwo ri kwi ndiari na ngoma na mari na thina nginya gathie kuhura umaraya Thina ni utumaga nginya mundu eke maundu mangĩ maria matagĩrĩire na kĩangĩkwĩre o kamburi ũngĩkona mundu athiĩte koganga ndukambe kumukemera abotwirie umenye tokorwo athire kwahunjia akiaga akigerwo ngero na kũrĩa mundu wateithĩkĩire hau sorry no kũrĩa mundu wateithĩkĩire na nĩ sorry ona no tore kuga sorry muno tati akigerwo ngero maundu ni maingi ugakora riri Jesu ri ni acerire muno itura retagwo Bethany na Bethany ri itura ria thina nigetha atukure okorwo he kindu Jesu ambire kundiru na kio muno ni thina agikara Bethany muno ndiciragia aikarire Bethany nigetha atukure kuma roho-ini wa thina na mundu wa mbere gukura roho-ini wa thina thiini wa Bethany etagwo Magdalene hindi ria arutire mbeca hindi io gutiare bengi ri mbeca cigagwo in form of oil koguo athi athukuma na arume ri endia ri nĩigaga tũbeca tũu tuothe ri nĩigaga maguta akagura maguta in forms of money to maguta ri mari ta uria ungigura shares hindi ria onire Jesu nĩo kari ahũthĩrire maguta maria endetie akihaka mwathani nigetha akure family yao thina-ini na kiona nginya Lazaro akua Jesu okari ona Maritha ri ndatina ni na Maritha amuririe ekomeri tondu Jesu ri ni andindaga na andu aria moe gwikura niguo andindaga na andu aria moe gwikura so athire nginya akiriukia Lazaro ku Bethany tondu kwari kundu gwa thina kundu kwina gikuo kundu andu mahuraga nginya umaraya by the way gutiri handu ndanathoma Biblia-ini ngaigua te mere ni ekirwo deliverance fire gutire no kuruta tu na kirwo mutumia uyu kuria guothe injiri kahunjio nginya muthe niwe ndiragweta ritwa riaku tore karirikano niguo ma ni gukurwo haria tondu Ngai ni ahotaga gukura mundu na kiria wina kio akiruta Bethany kundu gwa thina magitherema mutumia ucio nginya muthe ni tugwetagirwo thiini wa Bible tondu Jesu ni ikarire Bethany muno nigetha arute mundu thina-ini tamaka tutigutura thina-ini ni reke ngikwira kamburi thina uria nderetwo naguo ni reke ngikwire kwire twaragia nawe na ndungate ngi ya Ngai ukinjira ndikahinje ni ndakwirire no reke ngikwire ungianjui tene ndungearie mundu angearia ni mareke ngikwire ni tha icio unginjira hinje ni ona ni jinuraga mundu hinje ngwe ni ndigetekera kuria ndarindikana kuria ngerete ni kwihinde ndahinjite uguo ndungiamenyire ngiuka na ngithie no thekire no uria ciaku ciana ario
Ginyagirwo sacio ne gukwara kwa cio ngani arwarire aririkana ye ona igererwo kiu ni wahonire atikuraika wahonire uri wanjirie we ti murimu wari naguo ni ngaragu ni ngaragu wari nayo na nima ni ngaragu makienanagia ari ngaragu na ni we uyu thaici na riu ni uyu ina makanitha macio ni ndahaicaga kwiri toikaraga na guku athiriva ndahaicaga kirori ndokaga Nairobi gwetha wira ndahaicaga kirori gya takataka iguru ngaikia nguo ciakwa cia guthie gwetha wira karatathi ngacuhira ikari gya takataka ikanginya Don Home ngetha gipika fukingi kanginya town ngaingira kioro ngacenjia nguo ngohairia ne nguinuka nacio hwaini niguo ngietha wira ngaga wira tugacoka na ni we uyu na ni uyu ithi twathinite ndarira kana kamwe twathinite nginya ndingionire mbeca cia kugurira mutumia akwa tauro twatinangitie na becia ciana uguo akoya kanabe uguo akeyoha tondu gatingiikara muno ri athie wira haria arutaga saruni ri akinya thaa 5 thaa 6 ri akaruta akandehera ngahota no we wira ngamuhurira agekira kangi ngahura tututumage ni thina uhuhire miruri ithio twanaingatwo nyumba kamburi twaingatwo nyumba tugaikirio indo nja tugaikara hau wiki radi agatuiguira tha agatucokia in fact ko unero radi waheire mbeca cia guthama uma haha na ndigakuona riu ndiarora riu Devi taule ona ndiethie anyingata thie ku na twina mwana munini ta makathina ni umagwo hindi wari horo wa mwathani ri ndeciria riri mundu gwitwo mutumia uyu wathambagia mwathani maguru ri na no njere to discuss kidogo maguta maya ona ndana gugu ngakora stadium ya tha icio kiuga mari mawathi mbeca cigana na nikirona nginya atumwo ni maranegena makiuga atiriri githe maguta maya matingĩendio nigetha mateithia thĩni tondu mari ma mbeca nyingi mari magoro muno ni wanyita ucoke urore mutumia uyu ti waru igite bara nyanya ziare cito bia ni wanyita bia ciare cito ni wanyita mbeca cito ithuĩ arume ni wanyita na gwiciria mwathani ekire mathabu ma uria mutumia uyu miaka ĩrĩa yothe atura eneanite etungumanagia njira na gucambia itura mumaraya uria uria ni kuyendia yendagia ngwicire mwathani ni ekire mathabu macio na nigetha agwete ciugo cia ati ritwa riake rigutura rigwetagwo ri tondu mwathani ni iguanagira tha ekire mathabu ngwicire ekire mathabu ma mutumia ucio na umenya obviously no nginya akorwo ni akimwe na ngumo mwathani mwenyewe no nginya akorwo ni mutumia ucio ni akigwa niguite ngumo yake obvious weka mathabu ma mutumia ucio wira uria arutaga na maguta maya atura acokaniriirie noka amaruta athambia mwathani maguru niguo undu uria uteciritio ni mundu ungi mbere ona thutha ucio gutire mundu weciritie nginya atumwo mandegenage ri niguo no nginya Ngai angiaugire no nginya mwathani angiarire ciugo icio ni tondu wa thina uria ugumagira andu niguo ile tiguo nema tondu uhoro we wa mani ati niki giatumire atumwo maturwo maturio tondu wa riri maguta maya mari ma mbeca nyingi na nimuonaga mbeca icio ri no cihuthike na undu ungi no ndenda kumenya atiriri mutumia uyu ni mandiko ahingagia na reke ngikwire gutire mundu Ngai atangihuthira nigetha uhingie mandiko gutire na ngithoma thiini wa Bible Ngai ni ahuthirite maraya muno ina njira nene ni amahuthirite kuma Genesis ahuthirite maraya muno ino nginya mundu gwitwo Rahabu ari mu maraya na by the way ino yathuri aria mathire eri aguthigana aria matumitwo makiurira kwa Rahabu umwe niwe wahikirie Rahabu witagwo Saloma niwe wamuhikirie no menye ona mwathani ni wakamurita kau na Jesu ri aimite kamurita-ini kau okau ka maraya very true haguo Jesu ni endete mu maraya muno amaraya muno tondu ngwisi amendete tondu wa riri mu maraya a picture waganu no menye Jesu ni arahirwo nginya mu maraya akorwo hindi imite ho akirwo uyu by the way aimite ho by the way na ndamutwiriire by the way kwi andu matuagira mundu ni uri hana na kuri andu metuire jaji cia andu aria angi
tiga kundwira no guo hana umuthi tamaka Ngai hena mumaraya thaa ici ni mumaraya no ruciaga kore muhunjia munene tu reverend wa gwitu ari murebi anyuaga agathuguma mutaro thaa ici arugamira makanitha makiria ma 10 Wata kuona mundu na kuu omunyarari ni kuhariririo no ni Ngai uramutwara process ini yes wata ukorwo hihi we hau uragira kaundu-ini ta kau uguo kaundu nginya utangihota gutariria mundu tamaka we process ini ya Ngai we process ini ni guthondekwo rathondekwo na Ngai ni ahuthiraga njira o yothe angienda kuhuthira nigetha kuhariririe he njira ya Juthufu akahuthirwo na njira iyo he njira ya Rahabu akahuthirwo na njira iyo no muico-ini ri no tugakinyerera hari tutige gutuanagira ni undu uria wanyona umuthi hana ungianyonire ndikirori iguru ri ndungiecirire muthenya mwe ngatwarithia gakari gakwa nderaga ndu kanitha-ini atiriri sande niguo ndameraga kirori-ini kiria ndahaicaga iguru ndina macio ta matatu kiu ndahaicaga iguru ni kuhariririo riu ndina mo megwakwa na timene aca natikogorore kanitha kana mwiroreri no athikiriria horo ucio hau uri ti hoka imirira na hau uri ti permanent matiko maigite Jehova niwe murithi wakwa ndiri kindu ingiaga andeithagia kundu kwina nyakinduru hakuhi na mai mena huruko yes ona he andu nyendete muno ona ingitwika ne nguhungurira even if I pass through the valley of death not even if I stay no I pass through Ngai ni agwitikiretie go pass through wenda gwitikiretie go stay no ugerere no ndugaikare ugerere kuuhige ugeragerio ku akiri ko tuhigagira basiria hindi yo wero-ini wathomeire ki maundu maingi no ndurenjwe na Ngai ndacokagia mundu wero-ini aca ndungicokio wero-ini maita meri ungiona wacoka wero-ini uria wari umenye hau hena ngoma na hau niho tukagira deliverance hau niho tuhoyagira andu na tukaingata roho ni kuri maroho na ni kuri mithingi icokagia andu na thutha na ndwagirwo gutura muno wero-ini mandiko maigite thini wa Deuteronomy igire muhari waigire atiriri Ngai akira ciana cia Isiraeli atiriri ni muikarite itura riu kahinda karaihu na ne wero-ini maikarite makiria ma miaka 10 akimera ni muikarite hau kahinda karaihu muno makira Musa thie wire andu acio maime hau mathie mwena wa rugongo turn to the northward Nyanganya mera turn northward ni kimandiko maigite promotion does not come from east, it does not come from west or from south ati akwambarario ri gutiumaga mwena wa east kana wa west kana wa south hau agigakira koguo kwambario kumaga ku mwena wa north kuma mwena wa rugongo so Ngai amerire mahaice mwena wa kwambarario na makwi mundu thaa ici ukoretwo githiurukai ekwahaicio mwena wa kwambarario ekwirore mwena wa north by the way heaven is at north side ayufagire atiriri ni ndorete mwena wa rugongo mwena wa north o kuri iguru riri niguo koguo iguru ri mwena wa north na nikuo Ngai akoragwo so ungiona warorio na rugongo nikuo Ngai okagira na by the way unyururagio kiambata hindi we haka wero-ini ri andu makoma me comfortable muno nawe no hindi ria wana watu akwambata niguo ihisi kunyururagia hindi urari haria thina-ini andu mari comfortable no hindi wambia kugia tuindo hanini niguo iragwo ni wahoya ngoma mationa Ngai tangihe Ngai ndaturathimira mundu umwe ha nginyero ni arahoya ngoma thiini wa ritwa ria Jesu sometimes ne twikoraga twi kiundu-ini kiu tugekora twi handu ne tuhinyiriirio ukahoya by the way andu marigagwo atiri ni ki mundu uyu ne menda kuigua muno ni ki mundu uyu ekire nigetha aime handu haria by the way gutiru ndu munene ndekire ni uria njikaga ndathire na mbere gwika naguo tikuhoya ndahoire makiria moria hoya aca mandiko magite thiini wa Ecclesiastes kohere ikuria muhunjia 3:11 ihinda ria Ngai ria kinya ni atumaga maundu mothe mathakare very true tamaka ona ti maguta ona ti ni ihinda ria kinya ukona no ambia kugira tukai ni ihinda ria kinya ukona maundu ni mambia gukwagirira maundu makambia guka na hindi ingi wona ndoka ri next week ri ni tukari uhoro wa riri maundu mana mundu ekaga nigetha thereme maundu mana mundu ekaga wona weka macio wa gutherema
umenye wina thina ungi he maundu mana wagiriru gukorwo winamo na maundu macio ona weka no nginya uthereme no nginya uritherema yes I'm telling you hallelujah watirikania ciugo cio Ayubu aririe uhoro wa kirathimo kiumaga north actually ibuku riugaga ati Ayubu nginya ni ngutira maitho makwa ndorereirie na kuri irima-ini ucio ni Daudi actually ni Daudi waragia ciugo icio ndeciria muno uhoro ucio tondu ma ni ukoraga kwi mundu uthire na guku na tikuo irathimo ciake iri ona to maandiko makiugaga mathai Jehova hindi ria angioneka o ringi ni ugithia kumumatha riria githire right ithe tiguo ciugo icio ni cia bata muno na ni kuri hindi ria Jehova onekaga niguo ndihera ciothe ndi ciothe Jehova kwi hindi ria onekaga ona mũraika haria gathima-ini ri ndihera ciothe onekaga aca ndonekaga hindi ciothe hau njugagwo rimwe ni ta muthenya wa thoko uria wetagirirwo thoko ni ya mandi that is it yes no ko mũraika ũcio okaga mandi muthenya wa thoko niguo githĩ tiguo agoka akaunjuga mai na reke ngwire biũ ira wama no ari cigo cia bata muno korwo wamenya tondu ni urakora andu aingi ni maranyita sheria moko-ini na andu aingi ni maraikarira gite kia Murungu ugakoraga ndeto ciaku ndiraciaria ta ndiciũĩ muno na undu uria umakagia wa mundu wa thi fiuma ukoraga mundu wa thi akiaria ndeto cia mundu uria ungi no nake no mundu niguo githĩ tiguo ukoraga turaria ndeto cia mutungatiri muriithi tukimucambagia tukiaragia uria muru na ona ithuĩ turi andu kiugo kia muthenya wa umuthi kiratwira ni wega kwaga kwaragia ndeto cia mundu uria ungi mugaru tondu nawe uri o mundu githĩ tiguo na nikio rona nginya ona andu ni marathina muno no andu aria maragia uhoro wa andu aria angĩ ri Bibilia metĩte magui Bethe meta magui. Magui. It is true. Meta magui maragia makogagira mundu. Kule magui makogagira mundu akiambata. Maandiko maigite atiri take tuthome Biblia hanini. Thiini wa matikaiga muhunjio kira uko na ndarathoma Bible. Nathoma Exodus. Exodus 11. Iyo ni thama. Ni thama. Thama 11. Ona beria haria kiambiriria no ni verse 7 ndirenda. Thama imwe. Thama 11. Thama 11. Imwe. Haria marigithathi makiuragwo irauga atiriri ningi mwathani akira Musa atiriri ni ngugutumira muthamaki wa Misiri na andu ake iherithia ringi rimwe tu ni ngumutumira andu a Misiri iherithia ringi rimwe Misiri ri thiini wa Bible ri ni gwenda ngo ni gutaura Bible riu Misiri ri hena thiini wa Bible hena kindu gitagwo prototypes kana pictures icerugamirire kindu kingi Misiri ri ungiona Misiri wicirie uhoro wa bururi wa Misiri wehenetie muno aca Misiri ri thiini wa Bible hena kindu gitagwo pictures prototypes na symbols tanu symbol ya ndutura ri rugamagira roho mutheru utoy uguo divai ri rugamagira anointing no nyita mutumia thiini wa Bible arugamagira kanitha muruthi rugamagira Ngai you get it so kindu ri nikiri mana yakyo thiini wa Bible nicio twetaga symbols na prototypes Israel wona ifuku gari horo wa Israel ri yaragi horo wa Ngai wa andu wa Ngai koguo kiari Israel ndukahora boro wa Israel yaragi horo wa andu wa Ngai ya tunyite Bible na githemba kiu Misiri ri emanicite kundu kwa nduma kana kundu kwehia kana kundu kwa nduma na thutha ucio nie kumarekereria murekereria muthie titherũ rĩrĩa ari murekereria muthie atire tabotiga kaburi ni amaroragwo ni a Misiri ariku ti a Misiri othe aca tathoma rĩngĩ kuma kĩambĩrĩria tathoma rĩngĩ ningĩ mwathani akĩra Musa atĩrĩ nĩ ngũtũmĩra muthamaki wa Misiri andu ake iherithia ringi rimwe tu ni ngutumira andu a Misiri iherithia ringi rimwe umenye ni Ngai watumite mumenye atiriri mundu uyu Firauni ndari na ngoro nyomu mandiko igite ni Ngai womite ngoro yake nigetha mamumenye na thutha ucio ni ekumurekereria muthie ti theru riria ari murekereria muthie ni kumuingata ari muingata mume kuo koguo ri atumagirwo kiundu gigutuma aigue ruo ona tari nyu muratuma amuingate koguo mundu no arehero kiundu aigue ruo akoingate okarathimo
Eciritie. Haya atiriri ni ndinatumia tha ici njui arata akwa angĩ nĩ acirika kanitha angĩ nĩ arata akwa makĩrĩ mabũrũri mangĩ. Mũtumia ũcio ekirwo mũthuri wake ahinganirio ngoro yake, mũthuri wake akĩhingwo ngoro piũ, akĩmwĩka maũndũ moru magĩtũma ime kĩhiko-inĩ, harĩa athire kũgwĩra agwĩrĩire maguta-inĩ. Amen. Mũtumia ũmwe twendagia nake mũthanga handũ marori make, no hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona mbica ciake rĩrĩa arĩ mũhiku na ndakwĩra atamũragwo itamũra rĩa mũico agũthirwo nda akĩambia gũtahĩka thakame. Kumbe nĩ Ngai wamĩtie ngoro ya mũthuri ũcio nĩgetha akarathimĩre mũtumia ũcio harĩa mbere. Na in fact mũtumia ũcio narathimirwo, mũthuri ũcio arĩ o gĩcagi akũrire igire kauga atĩrĩrĩ rĩu kĩarĩrie andũ a Isiraeli ũmeremetie andũ arĩa mari nao indo cia thahabu ona cia fedha. Umenye andũ arĩa mariganĩirio nao nĩ a Misiri. A Misiri marĩ itonga mũno, no Ngai nĩ amathĩte, no matihana ta marĩ athe. Aca Tondũ gũtirĩ andũ mandĩko maraiga atĩrĩrĩ nĩ amathĩte. Aca Ngai amera atĩrĩrĩ thiĩi mũmetie. Thiĩi mũmetie. Kwĩ andũ makoragwo marĩ athe no matihana ta mathĩtwo. Nĩ ũhoro wa ma. Tũgĩthomaga hau rĩ, reke hutie mandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17 ndũkambe gũthiĩ ikaro hau reke ndĩmagwete. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa Elijah aimire gathima-inĩ karĩa hĩndĩ airwo nĩ Ngai nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa rĩ, athiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa rĩ amwĩrire atĩa thiĩ ũndehere tũmaĩ. Agĩthiĩ akĩmwĩra atĩa atanathiĩ akĩmwĩra na ũndehere kamũgate. Mũtumia amwĩrire atĩa no kamũgate gaka tu kanini ndigĩti kamũtu kanini tu ndĩ na mwana wakwa tũkue. No mandĩko maigĩte atĩrĩrĩ Ngai amwĩrĩte nĩ athĩte mũtumia wa ndigwa. No kũringana na ũrĩa akora mũtumia ũcio rĩ ndahana ta mwathe. Kũrĩ andũ makoragwo mathĩtwo moke kũrĩ we, no na wamarora ũguo matihana ta marĩ athe. Ona ũgĩtua kũmageithia marageithĩka tondũ matarĩ athe, no nĩ athe. Ona mũrahĩtũkana nao ũguo gũkũ bara, angĩ nĩ marakorora na manyira. Ona kwĩ mũndũ ũnetwo ngari yaku na aratwarithia katarĩ mwathe, no ndooĩ nĩ yaku. No mandĩko maigĩte mũmetie tondũ nĩ athe, makĩrĩ athe. Amen. Ona ko maharĩka matarĩ athe rĩ nĩ athe. Na ndĩna gũtangatha mũndũ ũrĩa wothe wathĩtwo kũneana kĩndũ gĩaku nĩ akũnengere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ mathĩtwo marũgamage nawe, ona ũkĩrĩ andũ mathĩtwo wa subscribe na no gũtĩra mareterwo na matirĩ wa subscribe me hau. Very big point. Me hau meroragĩra ũguo magacoka magathiĩ mahana ta matarĩ athe na nĩ athe. Tabo subscribe tha ici ona ũrĩa Ngai egwĩka tondũ wĩ mwathe. Atiwe nĩ gwatho wathĩtwo. Na no nginya wathĩkĩra. Infact kwĩna andũ mathĩtwo gũthikĩria message ĩno. Very true. Ona mangagia gũthiĩ kũ marĩthiaga ona matakũhingũrĩra no kambũri na mũrĩithi. By the way nĩ gwathwo tondũ ĩni andũ harĩa wathĩtwo nĩho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Amen. Mũtumia ũcio harĩa athĩtwo rĩ ndamenyaga Elijah nĩwe ũkuĩte irio cia mĩaka 3. Ndakora station ĩno raigino nĩ ekuĩte ũteithio waku wa mĩaka 3. Amen. Na rorete oro ũguo ũratũrũra ũkahĩtũka. Tokorwo haha nĩho ũteithio wa ciana ciaku ũkaima. Tokorwo haha nĩho ũkonera mũthuri. Tokorwo haha nĩho kĩrathimo gĩaku gĩkaima. Tokorwo haha nĩho ũhonio wa gwanyu ũkaima. Ona ũthiũrũrũkĩte kũu ngũngĩ guothe ũgathiĩ makanitha mothe ũgathiĩ kũ, tokorwo haha kambũri haha ũraigino haha nĩho wathĩirwo. Nĩho ũhonio rĩ waku rĩ. Mũtumia ndahanaga tarĩ mwathe. Aca Ona ũrĩa behavior rĩ ndahanaga ta mwathe. No arĩ mwathe. Tathiĩ na mbere na mandĩko atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũikarire mũgũnda waku no nĩ mwathe mũgũnda ũcio nĩ waku. Na nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Hallelujah. Ona nĩ ũrateithia rĩu. Glory to God. Ithatũ ikauga atĩrĩrĩ nake Mwathani agĩtũma andũ a Isiraeli metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri ona njama. Ona nake Mwathani mũhanicio rũgongo nĩgetha tũke hau rĩu hau ena sama atĩ nake Mwathani agĩtũma andũ a Isiraeli metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri. Ũcio ũngĩ wĩ mbere wĩ rũgongo. Ũcio wĩ rũgongo
igiri irauga atiriri riu kiaririe andu a Israeli omere atia omere metie andu omere metie koguo ri maramba gwitia mbere ya metikirikite atiri maramba gwitia amba witie nigetha witikirike kwandu ingi matinda makihoya Ngai amahe favor mwaheirwo tene amba thie witie ati mwathani riu ndenda nyone ndareherwo mbeca cigwe ha apana mwathani njetaire ati ngetwo interview apana thie witie amba thie witie ni atia we ni na mutumia wakwa ndiahetwo favor hariwe nigo thie ndathire kumwita niguo ngimwitia ngimwira we no uke gwakwa yes na kindega no ni athitwo na mutumia wakwa mwendi kagwa cega tungure ni kwenjenjera ite kumenya ngithie ria kera ria gatatu ri mundu ikara gwakwa tondu ni ari mwathe yes no anyita so andu ngiamba favor ri andu ni tondu tuthama kindu gitagwo understanding favor yes andu meciragia favor ri no kindu giokaga getikirika uguo apana ni hari maundu ma witikio mundu hari makinya ma witikio mundu akinyuka gikinya kwa riria ringi nigetha ugetikirika favor ni ukaga oro uguo favor ni kwenjerwo yenjagirwo favor ni gucaria caragio mandiko maigite favor undu wa mbere ukaga ni undu wa obedient of the word of God gwathikira kiugo kia Ngai in fact that word favor means divine speed ni kuhanyukio maundu maria urari wike na miaka 10 ri ukameka na mieri iri etagwo favor ya Ngai na favor ya Ngai ingiguikurukira maundu maku ni gucenjia macenjagia niguo andu aya ri merirwo ni Ngai thii mwitie koguo ri kiria kimaheaga favor na access ya kuhamukira utonga ni gukora andu aria mametie so okoro matietirie matigia nairwo no arene mathitwo no menye marero mathimetie indo cia dhahabu matigetio indo ciothe be specific yes indo cia dhahabu na cia fedha gold picture glory yes na fedha picture redemption yes tuli kama undu macio irateka uga atiriri nake mwathani agituma andu a Israeli andu a Israeli metikirike ni andu Ngai ni agutuma witikirike ugo matiagie ko wothe uri onakorwo we America onakorwo we Saudi Arabia Ngai ni agutuma witikirike kou thini wa ritwa ria Jesu woregekete kwa ihinda inene onakorwo we ni muthuri waku ukuregete wethie tu ambie kiundu oro uguo Ngai ni agutuma witikirike thini wa ritwa ria Jesu Ngai atumire ciana cia Israeli cietikirike matianugire uguo na matakikindu giothe metagia ni kwa jamenete andu amoka makajira pastor nataka uniombe kazi gani yoyote utire kazi yetagwo yoyote no nginya ukorwo specific be specific yes na niko by the way ona tane muthomo ngikuta wira fengi ni ukurutani ukire kaire tu garatho makanitha gwitu no igwe kembere muno kabire lakini kajire kaenda wira kuria wira uriku hata kama ni kwa bank ikahora wira afengi agitokenda gisai ku agithomera ku haya kwa kwa customer care kira kia kende ndo azai ndo azai gasa iga ituma mundu ikarire gite kia office ni kuri Ngai ucenjagia maundu amen ati Ngai agituma Israeli metikirike ni andu a Misiri ona njama cia muthamaki na andu othe a Misiri ni monaga Musa ari mundu wa bata muno Musa ni ambia kugia na ritwa no menye Musa ri wambe uririkane Musa ri kurorite na Musa ri akiurete to muragani oragani undu wa gwitwo muragani no riu ri ni acoka koguo mundu ari muregeku no hindi ria Ngai arekereirie kiugo gitagwo gwitikirika Musa uria waregekete agitikirika na maka Ngai ni acenjagia mundu uria murithi uria waregekete kamburi uria weragwo ni muriru ni gukua rakua hindi yo aregekete agetikirika oro uguo ndagikwira tutathiete muno ri ona mwaka ni guthira ugo tuguthite subscribe makiria magirigana kai mwathani weterera oro uguo tukiri ha nawe katurathi gundu eno gakicokera hindiyo amen sigojaga I am telling you ni sigojaga muno I am telling you cia rurimi karake ngwire Ngai agikuhe gwitikirika ndirabatara gwika interview ingi eno tuye mwetu eno emwetu igutware kajama kage karigire hale ni kama video ni kama drama augo tu jamaa na wira ni Safaricom mwingine akiuga serikali saidia akiudora uguo tu Ngai ndahuthirio kiudora uguo witikirike amen Jethro aigatitwo kwao
tondu aciarĩtwo nĩ mũmaraya Yes. no agicoka muciĩ nĩguo. acokire mũthamaki nĩguo niĩ ndahikania nĩ ndaregekete twaikarire mĩaka ĩna tũtarĩ twainũka tondu nginya mami matiendaga mũtumia wakwa twahĩnjĩte ma nĩ mũkũhĩnja twahĩnjĩte nĩ mũkũhĩnja piu niĩ ingĩathiginire oigua ũkĩnunga thubu wa mahĩndĩ nĩ ũrĩa kũhana Kagaburi ũngĩahingĩire safi mũndũ wa mbere gwĩciria weciragia niĩ tondũ nĩ ngĩiganĩire membeya kana ndirica ona cuma ici cia nĩ ndaiganagĩra ona andũ manjũragia kawatigire kũraiha tondũ ndahĩnjĩte ngaraiha na kongo gaigara ka mũcũrũbĩa kana kawaru keho getagwo ĩtagwo nyayo ĩrĩa ĩkoragwo ĩ njomoku thira mbere bandĩko iria kauga atĩrĩrĩ mutha agĩkĩra mũthamaki atĩrĩrĩ mwathani ekuga ũũ ũtukũ gatagatĩ nĩ ngũtuĩkanĩria Misiri atuĩkanĩria thaa cigana ũtukũ gatagatĩ Ngai ndatuĩkanagĩria gwaku ithaa o rĩothe Ngai atuĩkanagĩria ũtukũ gatagatĩ Ngai maita maingĩ ndokagĩra andũ mũthenya nĩkĩo njeraga andũ matige gũkoma oro ũguo ũtukũ gatagatĩ koragwo wĩ maitho nĩguo na nĩ ndĩũka gũthomithia kĩndũ gĩtagwo hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ ũtukũ gatagatĩ maũndũ maingĩ mũno nĩmo mekĩkaga by the way andũ aingĩ makuaga ũtukũ tondũ njĩkĩte deliverance ya satanist aingĩ-rĩ mokaga mathaa-inĩ ma ũtukũ gatagatĩ kuma thaa mũgwanja nginya thaa kenda hau niho satanist marutagĩra mawĩra mao na wa kristiano aingĩ tũkĩraga thaa kenda kũhoya saitani arĩkia wĩra nĩguo tũkĩraga mwana ũrĩa mũtumia ũrĩa wacenjanĩirio mwana-rĩ acenjanĩirio ũtukũ gatagatĩ mũgũnda ũrĩa wahandirwo magũgũ-rĩ wahandirwo ũtukũ gatagatĩ no ũtukũ gatagatĩ nĩguo ihinda rĩrĩa rĩhũthũ mũno rĩa gũcenjania maroho in the spiritual realm it is more active at the mid time than any other time that is the time for transactions nĩguo maũndũ maingĩ mekĩkaga na andũ mangĩmenya thiri ya kũhoya ũtukũ gatagatĩ niĩ ona maita maingĩ marĩa ndanagĩa na encounters ya Ngai ngĩaga nacio ũtukũ gatagatĩ at midnight nĩguo gĩaga na ma encounters ũngĩenda breakthrough ya mahoya woremetwo nĩ mahoya mũno geria kũhoya ũtukũ gatagatĩ maandĩko maigĩte Ngai akĩgera kũu ũtukũ gatagatĩ no ndũ ũramakia haha-rĩ ndaragera kĩa wega aca ndaragera kĩa wega ithano kauga atĩrĩrĩ na marigithathi mothe matũhĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Misiri nĩ megũkua Biblia-rĩ ndĩhĩngĩcaga ndaigire mwana o wothe ndaigire second bonds ndaigire third bonds ndaigire last bonds yaugire marigithathi mothe hoĩ marigithathi tondũ nginya gĩkuũ nĩ kĩendaga legal entity gĩkuũ gĩtingĩkũraga oro ũguo ona gĩtũmĩtwo no mwaka akorwo hena legal entity na nĩ kũrĩ legal entity ya kũataki marigithathi nĩ ndĩũka tũthome kuma irigithathi ya icio nĩ topic cigana tũrĩũka tũthome ndũkaugire atĩrĩrĩ ugire twĩ gũkũ gũikara no nĩ tũrandikana wengĩ nĩ ya maũndũ mana ĩrĩa tũgũka next nĩ ya maũndũ mana marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũgĩe indo wona weka maũndũ macio mana wona wathikĩrĩria message ĩyo ma no mũhaka ũtonge no nginya ũtonge kuma irigithathi rĩa mũthamaki rĩrĩa rĩngĩgaikarĩra gĩtĩ gĩake ũrĩa warĩ gĩkarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki onake nĩ egũkua ũtukũ nginya irigithathi rĩa ndungata ya mũndũ wa nja ĩrĩa ĩthiaga na gĩthĩi onamo marigithathi mahiũ mothe nĩ megũkua waigua kuma ũrĩa mũnene biũ nginya ũrĩa mũnini biũ nĩguo nginya irigithathi rĩa ndungata ĩrĩa ĩthiaga na gĩthĩi ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũhũthĩtio biũ ũrĩa wĩthĩ biũ marigithathi mao koguo gũtirĩ tofauti ya irigithathi rĩa mũndũ ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnini irigithathi nĩ irigithathi kana ũrĩa mũtongu kana ũrĩa mũthĩni irigithathi nĩ irigithathi na okorwo he andũ matakagwo na okorwo he andũ magĩrĩirwo kũhoerwo nĩ marigithathi in fact ona andũ aingĩ nĩ maigaga atĩrĩrĩ andũ nĩ matware marigithathi kũ magakũrwo gũkũrwo kuma kũ makoragwo kuma kĩ-inĩ makoragwo kuma kũ maũndũ-inĩ
kana andu meciragia te matwara marigithathi mao magakorwo matuike magakorwo kuma mauru-ini kana altars-ini matwarwo kigongona-ini. It is not supposed to be so. Yes. Marigithathi ni ma Ngai. Marigithathi ni ma. Koguo tumatwaraga kanitha-ini kumatunya Ngai. Irigithathi riothe riarĩ rĩa Ngai. Jesu akiugĩte, Ngai akiugĩte all first fruits nĩ ciake. So nigetha irigithathi rĩtuĩke rĩaku-rĩ, no mũhaka ũrĩtunyane kũrĩa. Koguo tutwaraga marigithathi kigongona-ini kumatunyana, ti kumaneana. Mahĩtia marĩa twĩkaga nikio wonaga ona mohera irigithathi gũtirĩ ũndũ gũthiaga na mbere, to mũthiaga kũrĩneana handũ ha kũrĩtunyana. Handũ ha kũrĩtunyana. Ngai akiugĩte marigithathi mothe nĩ make. So no mũhaka tũthiĩ no atwĩre marigithathi nĩ maku-ĩ, no rĩu-rĩ ũyũ ti waku, rĩu nĩ wakwa. Ukamo disconnect na oteria nigetha ahote go serve independently. No anyita atige kurandurirwo maundu, atige kurandurirwo kigongona, atige kurandurirwo magongona. Icio nĩ tũrĩka kwaria. Yes. Haya, ĩyo nĩ ĩngĩ tũĩ. Ĩyo nĩ ĩngĩ. Ĩkauga atĩrĩrĩ, maya mothe niĩ nĩ nyandĩkaga. Ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nginya marigithathi ma nyamu. Nginya marigithathi ma nyamu. Koguo gũtirĩ na exceptional. Aca. Nĩ kĩndũ gĩothe gĩtagwo irigithathi. Nĩ irigithathi. Nĩ irigithathi. Ona irigithathi ya mũcara nĩ irigithathi. Nĩ irigithathi. Ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ gũgũkorwo na kĩrĩro kĩnene mũno bũrũri-inĩ wothe wa Misiri gĩtarĩ gĩakorwo kuo ona gĩtigakorwo kuo hĩndĩ ĩngĩ. Ĩyo nĩ ithathatũ. Irigithathi rĩkwehera ũkoragwo na kĩrĩro. Tondũ kĩrigithathi-rĩ ndagĩrĩirwo kwamũkĩra double portion ya family. Kĩrigithathi nĩkĩo gĩkoragwo gĩkwĩte strength ya family. Na marigithathi maingĩ thĩinĩ wa Bible nĩ monire thĩna. By the way, nĩũĩ Abraham twe warĩ irigithathi kwao? No warĩ irigithathi kwao? Nĩ Haran. By the way. Na Haran nĩ akuire kwanja akuĩrĩire mwaki-inĩ. Nĩ kũhĩahĩire. Nĩ kũhĩahĩire. Agĩkua gĩthira. Irigithathi rĩa Ibrahimu no nĩ mũndũ gwĩtwo Ismaili. Tabara mũtũrĩre wake nĩ ũrĩ gathĩna. Irigithathi rĩa Isaka no nĩ Jakubu. Nĩ Esau. Hana ate nĩ harĩ gathĩna. Irigithathi rĩa Jakubu no nĩ mũndũ gwĩtwo Rubeni. Tarora rĩu wahana ate agararire nginya ũrĩrĩ wa ithe. Marigithathi tũrĩka kwari icio ndiho tuma thoma maciĩ gĩtau nĩ ho ngwendaga tũke. No rĩrĩ ngui ona ĩmwe ndĩkararamĩra andũ a Isiraeli kana nyamũ cia. He Bible ĩrĩa yugĩte atĩrĩrĩ kwanja gĩkuũ kĩrĩa gĩa tene magui ma kũu matikamakũgĩra. Ĩyo nĩyo tũrenda tũthome. Ĩyo nĩyo tũgũthoma ĩyo wari ũhoro wayo. Reke ndĩmĩhingũre. Nĩ Thama kĩ 11 mũhari wa mũgwanja. Tũgũthomaga mũhari wa twa mũgwanja. No rĩrĩ thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe wao ona kana nyamũ twĩkĩrĩa nacio ndungata icio ciothe. 11 mũhari wa tũgũthomaga twakinya kĩ chapter 11 verse 7. Verse 7. No rĩrĩ thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe wao ona kana nyamũ ĩkũgambĩrĩrwo nĩ ngui nĩgetha mũmenye ũrĩa Ngai ekĩrĩte ngũrani harĩ andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Kaĩ maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ arĩa makiuma kũrĩa-rĩ ona matukua indo icio cia indo ciothe-rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkagambĩrĩrwo kana ũgakũgĩrwo nĩ ngui. Nĩ kũrĩ magui makũgaga wambia kũgĩa indo. Nĩ kũrĩ magui makũgaga na kambũri kumaiga studio ona rĩu nginya gata nĩ imĩtie nĩ magui makambia gũkũga. Na mbere matirakũgaga nĩguo marakirĩte ki nĩguo. No hĩndĩ ĩrĩa wambia kũgĩa tũmaũndũ twaku magui, hĩndĩ ĩrĩa watwarithia gakari kega magui makambia kuga o nĩ devil worshipper. Wona mwambia kwenda na mũtumia waku nĩ waikarĩirwo nĩ magui. Okona magui no waikarĩirwo nĩ mũka. No gũkũga magui metagĩrĩra wega matiaragia ũtarĩ kĩndũ matiaragia. No reke ũgũre gakari kega no nginya manjĩrĩrie gũkũga. Karũni ũcio rĩ karũni magui nĩ kũrĩ magui makũga tũkĩambarara
nä kå rä magui makågaga hä ndä ä rä a tåreka ona gå kä ra magui nginya kanitha-inä mekuo na reke ngä kwä re gå tirä kä ndå kä å ruta ngui magui metagä rä ra å gå re å ite mahiga wake magathugumä ra mahiga ndå gakama kwä na nyå mba nyingä må no thiä te gå kå ra by then kuri covenant ya nyumba nakio njuga mundu ndakanake nyumba ndukanenje muthingi utetete muhunjia wanyu niguo na aria mathiaga gwa gikuo magagite thakame cia mburi na maundu macio mangi mekaga no ndukanambiririe nyumba utari na kigongona na kuri maundu mana mundu muiru aingatire anyararire ma muthungu mahuranaga nake macio nituri maria so he magui metagirira waite mahiga magathie kwa mundu mugo magoka magathiurura mahiga maria magathugumira mahiga no ngui thugumaga ona wewe magathugumira okahara no kahara kuri magui metagirira wakinya o hindu wakinya rinto ukagea na pressure ukagea na diabetes ne magui makogaga na magui ne moru muno gutire kindu kioru ta gukugirwo ne magui na ne kuri mangi metagirira irike yothe no ndungimeikara kwaja kiu ne kioru kiu ne gya kumia hau murango-ini kimeaga murango-ini makoga kua kigui na gutire kindu eno ngui kugagira mugeni ngui ndekoria mundu wa mucie asa ngui kugagira mugeni koguo ndekenda ugie na kundu kugeni ati wathie America ndugetikireka kuu igagukugira turite wethete maratathi awathi gwetha maratathi ndungimona wewe wako yani urakugirwo nginya we America urathi ukona kawira haha ugathi gaka gigakugirwo ati o hinde wona nganda njegere nda gukuhikia nganda rakwendete yo ngui igagukugira ikaigata mundu uria ni igana magite ndugu tha ici na makabanga nginya ni mekuhikio ngui igakoga matigitie mweri mahikanie ngui igakoga utigitie hanini wakirwo ngui igakoga rire wabanga mbeca ni ugwakira muciari waku ngui igakoga Ngai arotukiriria magui magui maria makogaga hindi orabata Ngai arogukiriria magui macio thiini wa ritwa ria Jesu magui macio ni magui ona ni ndameta magui nitukugeirwo muno nitukugeirwo reke kwire nona ngui gutire kindu kiuta muhunjia na muhunjia wakwa hena muhunjia uthikiririe wega gutire kindu kiuta muhunjia ukatoe na magui kanitha-ini ui Ngai tondu magukugagira na magui ne friendly muno makonagia mwi hamwe no mugeni oka no mararuma ndakwira magui no korwo wina mo kanitha-ini no muciire hau haria twakira ri nigetha tuke guku hendu twahitie twaingira mucio ngia twakugirwo ni kagui turi ageni na karako kageko kena nyumba yako thiini wa nyumba thiini wa mucie ngui ikaraga kuu mucie no ina kanyumba kayo thiini wa mucie ni kuri andu ukoragwo nao kanitha-ini no mena ndundu yao ya kwaragirira muhunjia makugagira na hau masamaraizaga kiria wahunjia makona urio gutemaga makamwita makamwira no kuhunjagio nawe mageragia gwetha njira cia muhunjia kuria aragerete ira kana aronetwo ujei o nigetha makuge katirito tona ka tukina guku ri na tukoyona video ri akire magui matoyaga ne magui very true matiko na intention njega atiga ni nyuna karango mukona ngoro njega mukake mateithia ri ona rero yaga bisa yo ri ari itagutitha ngiuga ri ndikwenda guthio horo cio ri no kegui yani arendaga mundu ucio ne uru agetha njira ri angikuga nayo na kuri andu matakwendagira wega mageragia juu chini nigetha magukugire na gutire na ngui igutambura igagutarurira nguo ciaku nigetha ngui kurehagira thoni niguo ikurehagira roho wa thoni na ni kuri andu makoragwo mahana magui mandiko maigite tere thiini wa ibuku ria Third John na ndoka kuu ri ningamukumira Dioterefe tondu wira wa Dioterefe ri kiari kigui kingi wira wa Dioterefe ri wale wa kuingata ageni
na gukamagira ruru ari mundu moru kera kimondo kioru mari na kimundu kingi gietagwo ngau kemagamaliera kana kira kio kingi ngujira mari andu eri mari na mitugo miuru muno no ni ne idakaragio muno ni ndio terefe na mama ingĩrakora ndio terefe hando nĩ ngamũgũtha kĩmũndũ kĩu gĩtiarĩ kĩega yani nĩ gũingirie matire no wĩra wakĩo nĩ kũingata ageni na kwaria ndeto njũru cia mũhunjia kũrĩ mũcirika ũkaga akanina wiki igĩrĩ oĩ nginya mũhunjia mũtumia wake wa mbere ndeto iria hetwo yani gũtirĩ kĩndũ atoĩ gĩa kanitha nĩ kĩgui kĩramũikaririe thĩ kĩramũkũgĩra Ero tukiriria magui maria magiragia twake ugathii ukendana na mwanake murenda kuhikania gogoka kegui ugathii na kegui utakomanya murata waku murata kegui mugathii mugaikara thi nake na kegui no murata no kina mutingo mukiari oguo no mutingo ekirainia kegui ri getero thie kioro gikahoya namba ndirakwira njamba yakaheo wira waku ikaheo horo waku wothe ngwatano ri gathira to ni kegui gya kugire Mateko maigete atiriri mukiuma kuu ri Ngai ni agakiria magui mothe ona ukira ndu me murimo maratumira mbeca magui kwaje hau atumira brother yake na kigui na kigui ni kiaga muno kiamukiraga kira ikainia ka mutingo no kianyita gitingerekia andu igana mararira haha nyingi ni undu wa brother yaku makugirwo ni undu wa mamu wanyu ni undu wa muhunjia kigui okay howe wakihokire riu nduri kindu wonaga ona ki uturite na ruo ni undu wa kigui Ngai arotukiriria magui kamburi Ngai arotukiriria magui maria makugaga maria makugagira miturire itu maria makugagira family itu macio magiragia twake macio makugaga twagura ngari macio makugaga riria turambata macio makugaga riria ciana citu ciarikia wira ni he mwana kionge wa gwitu itura ritu ri arogi ingi muno nende kuhe horo wa gwitu nende ukaguhe testimony haha ri maka muno itura ritu ri arogi kwaja brother ya gukari ne wale distributor ya maundu mau orogi yes riu ri ndio wa itura ithahagio na maundu matatu kindu kia mbere kithahagi itura ri no itangi wa thakame thakame igiteka tirine wanyu kana ya mucika ya mundu mwega tura ni ria thaha kindu gia kere ni uhoi wa Ngai cia mihianano ni tumaga itura rithahe nondu wa gatatu no waganu wotharia maundu macio matatu ni mathahagia riu ri tondu kuria gwitu ni kwahoetwo Ngai igiri itura riu rigicoka thutha muno na kuria andu makoragwo itura-ini ritu mamwana kia karikia ni ndarikia thukuru hwaini cio niguo ndaimire itura ritu tondu ndamenyire ni riuru mundu arikia thukuru goikara ku mieri iri mawambagia hau kunyuira hau twina imondo nyingi muno na ku gwitu ndatwete crusade na ku andu marikirie form 4 andu mari na future no kigui magikiona mwana wene mwana gitarerete mwana gitarihire school fees aetaga githiaga kurira nyina kiheo irio mundu wa miaka 40 mundu wa miaka 50 mundu wa miaka 30 no ni kigui gia kugiria arikia thukuru mwanake warikirie form 4 kana arikirie university kigui gigiuka na bahasha na andu na kagwire ketere kaburi nona mundu agirikia university okoro nduguthi gwikira igongona riaku kanitha tigana rio mekagira irafu ciana icio nigakiona wira mekagira irafu kuu ni kuo magui makugagira ati kaburi itoke tuhurwo mbica nawe iyo yatwarwo kwa muganga ni kigui igakugirwo ugutura uraraga na maratathi ndukona wira niki tondu ni opportunity waheire kigui he mutumia umwe murata wakwa muno athire ahinde uhiki wao ri meka uhiki ri thiini wa bahasha iria maheirwo ri he bahasha imwe ekiritwo mbica cia andu magika wagano kiriko kiao kanene mieri iyo nginya umuthi gigithira na no mundu tu waikirie kigui ti mundu ni kigui kiu ni kigui gia kugire pero tukiriria magui maria makugaga hindi ria turambata Ngai arotukiriria magui ona Elisha akiambata kirima ri akirio magui makugire kiugo horo wa kihara giake noguo by the way ngiohirwo kiremba
ni ndathiĩte na na wendo mũno ngwĩciria kĩhara gĩkĩrega kĩrega kĩratenda qualification cikĩrega tikare kĩguia gĩa gĩkũgire nĩ kũrĩ andũ monaga rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩka tũmaũndũ wega na ndũreka ũguo nĩgetha ũmeke ũru ũgathiĩ na goodwill ũgeka mũndũ wega no agakorwo ena intention njũru na kũu thĩinĩ macio nĩmo magui na maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ magui matikaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai actually makahingĩrĩrio na kũu nja nĩguo ibuku rĩa Ngũkũũri rĩugĩte makahingĩrĩrio nja na Paulo akĩtwĩra mũmenyererei magui wĩmenyagĩrĩre magui kambũri ona ũkiuga maũndũ maku rĩ ũkĩra mũndũ anga nĩ ũragũra kĩna rĩ wĩmenyagĩrĩre ũkamenya kana nĩ ngui ũre ona mũndũ mũgĩ nĩ gũkirakiraga hallelujah Ngai akũrathime mũno amen niĩ reke ngwĩre kwana hunjio na ciugo ciana heanwo njega no ajaka mũno hallelujah mũthenya wa ũmũthĩ amen na nĩ tondũ wa mahinda maitũ na mathaa mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũtungatĩri mũrĩithi nĩ arĩũkaga na tondũ nĩ ngwenda tũheane namba cia mũtungatĩri mũrĩithi mũtungatĩri mũrĩithi nĩ ahũrĩrwo thimũ o ũrĩa kwahotekeka na nĩ wega ndũngĩthi kũhe ũngĩkorwo wĩ mũrwaru maitho ndũngĩthi kwĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ nĩguo nĩ thiguo twerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ kuona wega kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ kũgacĩra kana ũndũ ũrĩa ũngĩonire mwega ũgĩthata nĩ magui magĩireho nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ anyu nĩo matuĩkire magui harĩwe mũrũ wa nyũkwa nĩo matuĩkire magui harĩwe ũrona ciana citũ cirathiĩ na gũkũ Gulf kĩnjumbura agatũra atũmagĩra nyina mbia kana andũ ao makarĩa ciothe kĩgui macio no magui nĩ wega we mwenyewe wĩmenyerere rĩu kwambania na ndagĩka ĩno tondũ nĩ Ngai waugire na ndakareka nginya magui mamakũgĩre ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ tondũ mũtungatĩri nĩ arĩũkaga rĩ na nĩ atũ promise ihunjio cigana ũna rĩ nĩ ngwenda mũtungatĩri ũtũhe namba yaku ya thimũ officially nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaria nawe mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria no akũhũrĩre thimũ nĩ 0727 83 43 0727 83 43 ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri officially na mũtikariganĩrwo tugire kanitha wĩ harĩa umanĩte na Ruisambu wakinya handũ hetagwo base ũrĩrie kanitha wa Dominion City Church we agoro wikaraga area yo na nduthiaga kanitha tiga guikara nyumba no ko nĩ magui magũkũgĩire nigetha ndũkanathie kĩgongona-inĩ kĩrĩa mũtungatĩri atungataga nigetha wone wega tarĩu magui rĩ no nya magũgĩire harĩa na ngũkaga harĩa andũ mangĩteithĩkĩra koguo magui nĩ makũhagia gate-inĩ nĩguo makagiria wĩingĩre kanitha ũrĩa ũngĩteithĩkĩra magagũkũgĩra magakuonia ndũ kũingĩra kanitha ũcio ũgacoka makanitha mangĩ ũtangĩteithĩkĩra nĩ gũkũgĩrwo nĩ magui tiga gwĩtĩkĩra tondũ ũhoro wa magui gĩkoka nĩ ũiguaga na nĩ ũramĩona ũguo magui marĩa magũkũgagĩra nĩ ũmonaga ona kũrĩ ngui kũgagĩra na thĩinĩ ũguo Ngai witũ angĩgũteithia we wĩ hau base hau 44 tiga gũikaraga nyũmba wĩ mũtumia wĩ mũthuri Kahawa West kia Mũmbi kũu kũrĩ ona Kasarani thiĩ kwa mũtungatĩri mũrĩithi mũhũrĩre thimũ ĩyo nĩyo twaheana 0727 83 43 na ndakũacua na ndagũpromise atĩ mũtungatĩri nĩ arĩũkaga na mũtikariganĩrwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka tũroka gũthomithia ũhoro wa maũndũ mana marĩa matũmaga mũndũ agĩe na indo ciake na twero tũtikae kwanĩrĩra ũndũ ũcio ũrenda gwĩka tiga kwanĩrĩra nĩ tondũ ũrigicĩirio nĩ magui marĩgamba ũru tũkorwo na deliverance mũthenya wa Tuesday na mũthenya wa Thursday kohe na maũndũ marakũgia ma kĩmũciĩ kohe na maũndũ maramũgia mwĩta family kohe na maũndũ marakũgia ma kĩhiko kohe na maũndũ marakũgia personal ma mwĩrĩ nĩ ndĩũka ngũhe testimonies cio ũrĩa andũ mahonete cancer HIV mĩrimũ mĩingĩ nginya andũ makona na mũthuri ũngĩ wĩ kũu wahingũrĩrwo matũ akĩigua nginya ngũrũki mahonete by the way kanitha witũ wa kũrĩa Kereni rĩ secretary wake nĩ mũgũrũki arĩ mũgũrũki for 10 years
riu no secretary wa kanitha oi so Ngai ni areka na Ngai ni areka maundu manene so mundu wina thina tocio wina murimo mugiete family mwena kiundu fulani murona ni generational ukaito hoye murona kato wina kirumi gia tiri maundu ma muci ma ki family kwina mirimu irarumanirira bathe kuri mirimu yumanaga kwina mirimu yumanaga kuringana na tiri niguo kuri mirimu yumanaga na thakame kuri mirimu yumanaga na migambo niguo koguo mirimu ni mithemba igana mithemba itatu ya kumana tiri ya kumana thakame ya kumana na migambo tuli katwari icio each and every Tuesday nigukoragwo na deliverance kwambiriria kuma thaa ithatu nginya thaa 10 tukoragwo kanitha-ini na Tuesday and Thursday na nikio twaheana na mbeo ya mutungatiri mihure tia kuigino just call no na ikondo ri nondu ungiaria uhoro koni mathina maku no wega kwira mutungatiri gweta kiugo ni undu wakwa gweta kiugo ni undu wa wira wakwa ona mundu akionaga family ya itayura ria rirathinika yes kama nego matwara andu mokaga gwitu kuma kundu kuraiu muno yes ninyona andu maimete ginya Nyahururu yes magoka ginya kanitha-ini yes otherwise Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen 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 asante